Gospel CD. Agikoro ni jugo na tugweteire na njira nene uguo hena kiundu mutangiikara murakara ta tita jugo na mugwetereire ni ta he jugo no ngimwetereire ira mundu ucio ngi uyu niwe tugwetereire aca mwire wega uyu niwe tugwetereire aiko wi hana wi muini ambata ha iguru aiko wi hana wi muini aini othe mambata ha iguru riu DJ tukuruina nginya tutige ni rwathira ni sawa sawa nigetha tuinithie chukura wa kimotho ambata ha iguru mwese ewe ikara hau ikariage ni agitio kora atia baba muini wothe ambata ha iguru Jude Masira Jude Masira na nani sena ni muri rwa ndenda muini wothe ambata ha iguru ndenda hai hore wega fiu na thimo yakwa menya nganga wa mathaini ndiramenya niwe winayo undu ucio menye niwe kaundu kau digiriganirwo ndagweta na microphone ngetha ingiriganirwo ngarora live muini wothe ni ambata ha iguru muini wothe ambata ha iguru aini othe me ha iguru bas DJ tupe wimbo nginya ruthire DJ Asli, the Gospel CEO. Na shaitani yambirienda onoka oyenderea ndaibulile atendere gahiwama gaidio ikukwiratea ona ndio igikueke egogoro yakwigene nokugucithirie baba Ata etagwo uria wari chokora ya Nairobi ikundiria cione njuru gaiogeruta resio urethara koro yakwa watini wa shaitani igukwiratia ona ndio igikueke igukoro yakwigene nokugucithirie baba Rubiane. Nicho ya kibarasiade Nenyigina nekotoria Nigetha muthenyoroka Niuka dirika Moko iguru Iratea Ona ndio igikueke Igungoro ya kwekene Nokugucithirie baba DJ Asli, the Gospel CEO. Kenisia urune igoikyo Atene wote uruje Igangerie kari wakwa Nomegusonoka muno Gaidiwe kukwirata Ona diwe ingekuweke Negogoro ya kwigene
Hallelujah. Twende hiyo ingine, twende hiyo ingine. Dada modo si anoge, dada anoge. Dada anoge, dada anoge. Mwanosio ni ari kiheo. Gospel CEO. Bugai, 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 kiheo. Mariando agodira na dodike tuya na koinelerio na adoameya gracia Jehova no kije que yo cororire agetoikwira bagarikia vega na waikala ya dole omubango ine wa mwathani asije ine make no araje sija na digetigera kumweta mureithia. Zunguka nayo, zunguka nayo, zunguka nayo, zunguka nayo, zunguka nayo. Tago Dennis. Bwana wewe na kiheo. Wakito chama tuneza itali anegwe babalie wira wa mulu. Anwanya hono kagwa meyeine udure mogi nare toria kale kya wega agwa ikara pia tudio mbango ide wa mwan asija ine make araje sija adige dige akweta modaija Gotire. Asire, gotire. Wapi makofi ya Karango wa Moraya. Agikoro ni jugo na to weteire na njira nene oguo hena kiundu mutangeikara murakara ta tita jugo na mugwetereire ni ta he jugo no ngimwetereire ira mundu ucio ngi uyu niwe tugwetereire aca mwire wega uyu niwe tugwetereire ayiko we hana we muini abata ha iguru ayiko we hana we muini aini othe mabata ha iguru riu DJ tukuruina nginya tutigenere wathira ni sawa sawa nigetha tuinithie chukura wake motho abata ha iguru
Mwece ewe ikaro hau ikaria genia gitio. Kora te baba. Muini wothe abate haha iguru. Jude Masira. Jude Masira. Na nani sena ni muririgwa. Ndenda muini wothe abate haha iguru. Ndenda haihure wega biu. Na thimo yakwa menya nganga wa mathai ndiramenya niwe winayo. Undu ucio menye niwe. Kaundu kau digiriganirwo ndaweta na microphone ngetha ingiriganirwo ngarora live. Muini wothe ni abate haha iguru. Muini wothe abate haha iguru. Aini wothe me haha iguru. Bas DJ tupe wimbo. Nginya ruthire. DJ Aslay, the gospel CEO. Na shaitani yangelienda ondoka oyendelea daibulile atendele gahiwama gaidio ikukwiratea ona ndio igikueke nigogoro yakwigene nokuosiririe baba Ata etagwo uria wari chokora ya Nairobi ikundiria ciothe njuru Ngai ũngĩnduta rĩcio ũgĩthara ngoro yakwa ũgwati-inĩ wa shaitani ngũkwĩra atĩa ona ndiũĩ ingĩkũreke nĩguo ngoro yaku ĩkene nokucithirie baba Rubiane. Nicho ya barasiade Nenyigena nekotoria Nigetha muthenyoroka Jehova dirika Moko iguru Ona ndio ingĩkũreke nĩguo ngoro yaku ĩkene nokugocithirie baba DJ Aslay, the gospel CEO. Kenisia uru neiguikio atene wote uruje igangeria Ngai wakwa nomeguconoka muno Ngai ndiũĩ ngũkwĩra atĩa ona ndiũĩ ingĩkũreke nĩguo ngoro yaku ĩkene nokucithirie baba etagwo uria wari chokora ya Nairobi bũrũri waku Jehova noguo bũrũri ũrĩa tũrĩ ũkonekana gĩkeno kĩnene gĩtarathira Ngai ndiũĩ ngũkwĩra atĩa ona ndiũĩ ingĩkũreke nĩguo ngoro yaku ĩkene nokucithirie baba Togi Ngai ndiũĩ ngũkwĩreke ona ndiũĩ ingĩkwĩra atĩa yaku ĩkene no ngũcithirie baba. Hallelujah. Twende hiyo ingine ndenda mũndũ ũcio anoge ndenda anoge Ngai
tigera kumweta mudaithia mwana ucio nĩ arĩ kĩheo bugai kĩheo arĩ andũ agũthira na tũthinge tũira nĩ mũinyĩrĩrio nĩ watho wa meya ethacia Jehova nĩtũhonokirie nginya bũrũri-inĩ agĩtũiguĩra tha tũkarĩkia wega na waikaragia tondũ nĩ mũbango-inĩ wa Mwathani meciria-inĩ make no arandĩciria na ndingĩtigĩra kũmwĩta mũndeithia. Zunguka nayo. Etagwo Dennis. Mwana wĩna kĩheo. Wagĩtwo chama nĩ Zaitani na nĩguo bararie wĩra wa Mũrungu. Andũ arĩa ahonoku makagwa mehia-inĩ mũndũ ũrĩa mũũgĩ no arĩtoria thĩ tũkarĩkia wega na waikaragia tondũ nĩo mũbango-inĩ wa Mwathani meciria-inĩ make arandĩciria na ndingĩtigĩra kũmwĩta mũndeithia. Gũtirĩ Asire gũtirĩ maciaro mameya maciaraga gĩkũyũ na ndĩ muoyo ndĩratigĩrĩirwo gũtirĩ Asire mũguro warĩ na mũthingu gũtirĩ ũteagia ũkarĩkia wega na waikaragia tondũ nĩo mũbango-inĩ wa Mwathani meciria-inĩ make arandĩciria tigĩra kũmwĩta mũndeithia. Atete. Wapi makofi ya Karango wa Moraya. Gũtirĩ Ino igai rĩrĩa Ngai akamũhe nĩ kũmwe